Ubacĩrĩri ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo naguo ũgĩtungatĩra mũndũ mũkũrũ nĩ mũtugo andũ arĩa matungatagĩra andũ akũrũ mathomaga o mũthenya, tondũ o mũkũrũ akoragwo na ibata rĩake rĩa mwanya. Ũkĩaria cia atungati a andũ akũrũ, Wanjikũ wa Kairũ kana Wanjikũ wa andũ akũrũ ta ũrĩa woĩkaine rĩu, ndagaga kũgwetwo kumana na ngumo yake ya gũteithĩrĩria andũ akũrũ. Tarĩu no thi kwa mũndũ mũkũrũ igua mbere kuga hoi Wanjikũ nĩ woka ndaramenya akauga maraci maku nĩ mamenya nĩ ũranunga wega ndamenya nĩ Wanjikũ wĩ gũkũ. Wacera tũracerania nake mũciĩ-inĩ ũmwe wa mũndũ mũkũrũ itũũra-inĩ rĩa Gĩthirũ mwena wa Nyĩrĩ na ũrĩ haraya. Mũciĩ ũyũ ũkirĩte ki ta gũtarĩ na mũndũ. Kahingĩrĩirio thĩinĩ. Beatrice Wacera wa ũkũrũ wa mĩaka 97 ahingĩrĩtwo nyũmba-inĩ ĩno, no mũmũhingĩri ndarĩ na muoroto wa kũmũherithia. Mũtumia ũyũ ahingagĩrwo nĩguo ndakore kana adisappear naku kana ndakane magwati matiganĩte, nĩkĩo ahingagĩrwo nyũmba. Na rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũtumia ũyũ angĩka, tũtirĩ na support ũngĩ atĩ kũmũiga gũkũ. Nĩtũgeretie maita maigana ũna kũmũiga gũkũ, but still hatirĩ sustainability ya kũiga caregiver gũkũ. Jane Wanjikũ ũrĩa wĩkaraga na cũcũ Wacera athiĩte kũrĩmia kũndũ kũraihu tondũ ciana ciake nowe irorete igũrũ. Icera ritũ rĩkĩmũrutũrũra mũgũnda, no atangĩkorwo na ageni aumagara rũcinĩ acokaga o nduma ĩkĩingĩra. Nĩ nyonaga rĩngĩ kũngĩũka mũndũ rĩngĩ ahingũre atige ũguo mamiore andũ ao niĩ nĩ mangĩrauma. Ndaikarire nake nĩkĩ na ndiramũhota. Wamenya uhoro atigwo rũcinĩ maybe 7 ũyũ ũngĩ arĩcoka 7 kana agacoka 5:30 no rĩrĩa ũko ndanahota kũrĩa. Nĩ ũrĩire irio rĩu nĩ nyendaga kũmenyerera mũno mami witũ ndakore, na tondũ nĩ ndendire wĩra ũcio wa kũmũtungata nĩ wĩra ũngenagia, na rĩrĩa ngũruta ndutaga ndĩna ngoro theru. Rĩrĩa arĩ kuo amũrutaga nja nĩguo aranĩrie na ciana na andũ arĩa angĩ, no mabataro mothe make marĩ moko-inĩ ma Jane igana kwa igana. Meciria makwa gũtirĩ ndĩmaikaga indo, ngĩinũka nĩ ndĩramenya ndĩna mũkũrũ, nĩ harabatara irio, nĩ harabatara kũnyua, koguo na nguo ciake nĩ irabatara kũhũrwo, koguo ũndũ ũcio rĩu meciria makwa makoragwo marĩ busy na ndakoma toro ngũmata kana. Itũũra-inĩ rĩa Kĩamwathio gũkũ Nyĩrĩ, Rosemary Macharia arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgagũra mwana wake wa mbere. Mwana wake wa mbere nĩ cũcũ Veronica Wairimũ wa ũkũrũ wa mĩaka 92 ũrĩa ambĩrĩirie gũtungata kuma ahikio nĩ gacũkũrũ ga cũcũ ũyũ. Ngĩtua nĩwe first born yakwa, tũgĩthiĩ ũguo tũikarĩte na mathĩna maingĩha, rĩmwe akarwara agakoma thibitarĩ, mbirũ ĩkaneneha, ngagina mũndũ kũndĩhithia, ngina rĩmwe ngatũrathia kũhoya rũtha gwĩbĩrwo kwa mbirũ, ngatũra ndĩraga, ngina andũ acio rĩmwe makĩnjũria ndĩũ. Tiguo warĩ muoroto wake, na ona ahika aikaraga haraya na mũciĩ ũyũ. Ndaumaga akanja kwa ndakomborete, ngoka ngamũrugĩra, ngona situation araikara ti njega, na nĩyo ndatuire itua rĩa kũmũtungata kuma rĩrĩa ndokire mũciĩ 2011. Ngĩona ndĩmuoye arĩ ta mwana wakwa. Wĩra wa cibarũa ũrĩa arutaga hau kabere akauga ndangĩawĩigananirie na mũciari, na agĩtua itua atĩ wĩra ũrĩa arĩrokagĩra o mũthenya nĩ gũtungata ciana ciake 3 na cũcũ ũyũ. Ngĩona nyambe ndũgame wĩra nĩgetha hote kũmũtungata tondũ ndangĩgĩtigĩrwo mũndũ, tondũ ndetwaraga kahinda athiaga hau, tondũ ndangĩhota kuma nja no ndĩmũnyitĩrĩire, ona kũmũruta no ndĩmũkuire ndĩmumie nja. Kũmũcenjia kĩoro, kũmũhũrĩra nguo o hamwe na kũmũhe irio nĩ mamwe ma mawĩra marĩa Rosemary eyandĩkĩire, na no nginyagia ahingie nĩguo mũtũrĩre wa cũcũ ũyũ ũhũthe. Ona athiĩte wĩra na akerũgamia mwena wa Mombatha, rĩrĩa nyina wa Mĩrĩ Wanjirũ ambĩrĩirie kwĩremwo nĩ gũkũra, Wanjirũ ndagĩire na rĩciria rĩa kerĩ, acokire mũciĩ mwena wa Kĩrĩnyaga gũcokia guoko kũrĩ mũciari ũrĩa wamũrerire na akĩmũrerera ciana ciake. Ndarĩ na kĩbanda ndendagia tũindo twakwa wega, no ngĩona atĩrĩrĩ mũciari mbere, ndirĩ na mũrata ndauka ta ndĩ mũgeni, ona ndathi kĩbarũa ndorie kĩbarũa ngaimo, tondũ maratua ndĩ mũtaũni ndingĩhota gwĩka atĩa kũruta wĩra. Ũkũrũ wa mami wao ũtũmĩte athiĩ na mbere na kũriganĩrwo maũndũ, na ona kaũndũ kanini karĩa angĩcirĩria no eĩre no nginyagia aririkanio. Ndamũtiga kaingĩ ngoraga atarĩ ararĩ akorwo gũtirĩ mũndũ ũmwĩririe arĩ,
so ru ndoka nona norongo muheirio ringiona nganegena no ngacoka ngona ndiagirwo ni gukinegena tondu ni umuri wake ndaririkanaga yani kuria. Atumia aya marauga gutungatira andu akuru niko mateithĩtie kwihanda no na kuri na ithingithi micini yao maririkana akuru aya methaga kihonia handu ha kurira thina. Ona ingigeria kuga ati ni ngumutiga ni nemagwo ona rimwe ndanarakara ngeciria no nyumagare thii njoe twana twakwa thii no ngakira ngatara ngona twakwa ni ngugikua uyu ri ngumutwara ndamutigira u ako hindi ndakinyite ngera ngai akoo mwathani wira undoire oro uguo wa kundesa wa guteseka ri ni ndikwenda gutesa mami na ndikwenda here ndikwenda kumuona akihera. Wira uyu wa gutungatira andu akuru urutagwo unyitaniri-ini na andu a wendi mwega tondu mabataro ma andu aya ni mahinyagiriria aria maramarora kimuhuko na ndungithie matare na ki kanyama mangiruma ningi ndina rata ingi muno no kuri hindi imwe uthiega ukahera mundu akuhe ukerwo ukarucio imokaga pampa daipa cia kumuoha ngoya ndangari ngahura ona rimwe ndiri gloves tandina kana gaka gaho kari ka mieri 6 kuhindia arwarite ndahura ngira rimwe itari gloves no kira kingiaga muno ni daipa icio ni cindangaga hakiri ngarigwo nguruta ko tondu imwe yumaga 100 kabagiti ni 1000 muthenya umwe ni ahuthagira daipa 2 kana 3. Aria merutire gutungatira andu akuru macemanagia na mathina matiganite makunyururio na kuoneka ta kuri utonga makinyirite ciugo cia ciana cia akuru aya nicio imaturaga muno maririkana igairiria makinyirite kuma kuri akuru aya no kirathimo ringi no mone ta hari undu we after guo no ni kwaria ma ni ndi haha ni undu wa ikiro ciaga mami ni munjiari anderete na thina agacoka akanderera ciana ici ona gutiri ungihota kuria ona ndire ndarihia ona kurihwo ni ona andu ake ngina nao ni moi kwi ndemwe ng'ombe yake arwarite gitwika endio ugituka ati heo 10,000 na meri ndikwenda kurihwo ni mundu nditindanagira njiraga ngai tondu ni uhete hinya na ndina muoyo no ndaiguire tha cia guikara na mukuru undeithie nginya rugendo ruru ndirukinyie muthia he mutumia wathomeire muno akinjira ukuhoya nginya wihoere tondu ni uthenire muno ndungihota guteithia wagire gutiga wira uyu wambiririo ngi tondu ni weremetwo na ni utikwire mundu iremetwo ngwici ni gwicira ndicirite oro andu akuru guikarania na andu aya akuru gutithagiriria atungati ao kugia na wetereri na mamoyaga utakana gutekumakania ni njira iri kumekuhuthira niguo undu uria marenda uhinge riu ringi ni egukora kari tondu ariri na ndungimwira undu ndungimucokeria tondu ni urenda ni for example tari we yuhirie mai tene magwithamba mai mani ndimatwarire mbavu tugutira tugithiurukania angigathie mbavu iyo ngamwira amunyari ndweke ngurute ngui cina ni hehu akanje nduta urakirega urenda ngurute na hinya akanje ni ndetikira riu nduta riu ngamuruta ukahora kuhindire mumukurakarania no ukamwanda sandaga ona riria rutori mukonaga hano kana karia gakuka nini Wairimu Veronica atukahoera na ta Wanjiku wa andu akuru matingenda kwirira ni undu wa kwaga gutungatira aciari ao na nikio gutekumakania uritu uria maragerera wira-ini uyu merutire niguo muone aciari ao ni makenio ni matuku mao maukuru-ini tondu mami ni ndamurekereirie ti ciana citu ni njugaga ni kuri maundu ingiekire manene muno kuri maundu ingiatungatire mami namo ndemuthomu gathoni ni ndingiathire njuge ati ni ngutiga wira hanini njuke ndungate mami nginya akinye gwika atia kuhuruka no ndiahurukire kuri angi matari na bata na aciari ao no ni uyu wakwa ena bata muno tondu ni njui kuria andutite ni njui ruo ruria mami wakwa agereire ida no rigakinya ukure hihi ni ukenda we gutiganio ni ciana ciaku ona urware unotari mukuru no wende guteo muciari ucio ni ubatie kumucokagiria ngatho ni tondu akurerire nginya ukiigana koguo ni ngenaga riria ndina mami riria ndamuona haha tunyona atari mami itu ria unjiarite kuma gwitu kuria nyumite Murang'a kugerera gikundi gitari gia githirikari gia gutungatira andu akuru gia Purity Elderly Care Foundation Wanjiku ateithagiriria atungati angi a akuru
o hamwe na akuru aria matare na mundu wa kumarumbuia na ucio etikitie niguo wira uria agerirwo ni kuhingia muhuro-ini uyu wa riua wako ukaigana ndakua ihinda ria ngai akauga niguo ngatiga wira uyu thino ri niguo na ndiguthie wira ungi. Wira uyu wa gutungata akuru uhana tariritana tondu o mukuru ari na ifata riake riria no nginya rikinyanirio ni mutungati wake gutari na irihio riothe etereire kuma kuri mundu. Ngiribotera Inooro TV ndegithiro kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Gathoni wa Jihia. No nyenda kumenya andu aria maheanaga awards cia andiki a mohoro tondu Gathoni wa Jihia riu ni rugano award winning ni rugano rwega muno muno ona ko twahinga kimurito inuki gucia twako twanyita maundu maria maragerera andu akuru caregiver wira wake ni uriku wira wa caregiver especially ni tugene ucio wa family ni gutungata mundu ucio utarehota riu tacio wona ta Veronica na mutumia ucio ungi I mean Beatrice ni kumutungata ukamutungata kumuteithia kumuhe irio kumuthambiria nguo kumucenjeria gitanda umenye andu ingi matihota ruta ciore matira ni mundu kromo no gwitwara gwiteithia getugia atiriri nyarehuragira nguo nyarere magira nyareheaga irio riu ningi ni kwagaruruka no horeirwo nguo no hairwo irio no twarirwo kio no athikire irio crisis it is there. It is evident. No hari undu mwenye da kwira andu crisis yo tuona kana yori ni gwenda kwira andu ndahana mwana andu magwatiri andu ko macoka gotwana no utumundu mukuru cokaga mwana ari na experience nyingi muno kuma uciarwo in life ginya kumera magego ni amerire okore maumire ri kuguri ni gucoka mwana no mathia through that crisis no caregivers na on magire ni kuheo gitio kindu caregiver ne acio turona riu acio turona kana ni mundu professional utawe ura decide ati it's a calling then a passion kana mundu ucio urahinga gatuka akauga ahikitwe ni gacukuru akauga nie reke gatungate shosho. Caregivers ni mundu ria werutira gutungata kana mundu we itura urenda gutungata ti professional not always kuri professional nurses kana caregivers are makoroma tari uria makororo raya ucio ni wira wao makariho marute wira ucio mici yako no ruta tari ku mici mwere kuria tukoragwo ri caregivers ni locals acio ni in-laws aria wona ni in-laws na atimia ya mena ciana na ciana ici ciri busy in-laws cikerutira na riu ni gugukinya handu mwana agathi mucie mamundu cio mukuru ukona ni ajia gucinura caregiver ucio ni akunoga ndiko gore caregiver ni mundu wa kwirutira kuba ni gutungata muciari no koti wakwa ri ni ngumutungata no na ithuĩ riu twikaga uguo tugethera mundu cio support kuma kuri derito twakwira uriteithagia mutumia uyu niguo atige guthii wira muno agathii oko ni mathaa meri guthii na ciana guthii kumatha igwethera ciana ciake so ono caregiver I don't responsibility. Yes, and a responsibility. Kwina families maita maingi wakora well ciana cia kihangire no ikamwandika wira niguo atungate ucio maitu kana baba ucio mukuru tondu ngaro ucio ciothe ri it's ideal dona muno ni atumia ni atumia does it mean ati ni athuri ao makuite ni athuri matariho riu kesi cio wona no ni kuri kesi ugukora muthuri na athuri makura kurari athuri ni marimaga guteithika ni magaga caregiver tondu ni aganu ate ni aganu no miaka 75 yaraga nate niguo twajate ni ndio miaka 75 yakwaga na gane nako ni aganu na riu akaga caregiver riu na ndwetha kana arakuhana ni ukuhana ni akwaga na riu ginya na kwaria uru kwaria waganu riu ginya uko na caregivers ni irare tondu maita maingi caregiver uyu ari koro emwiritu kana mutumia riu ni ndari na kesi muno ni akihurukire mundu ucio last year but one twageririe kumuteithia ginya ni nginya magima kumukuhiriria miario uria araria ni mundu mwaganu na ni undu uria aikaga kana tu no uremi ni uremi ni ngugane okay andu akuru ni rwagatha andu akuru language yao ri koja arita riri language yao ni vanga no igwe wairo kiundu na ni jono ndomite handu jeteto tuigo turitu no na how dimindaga no muthuri ari gukora especially acio mena ku mashirani ri ni ukure moni kumatekira kia okay. Atiriri tuke kuri we Miri
circumstances iria iratuma aciari aya kana muthuri kana maito atigwo kwina cases imwe ndirona haha ni kungigia na preference ati nona kata wendete ciana ng'ania iria ingĩ nacio ciahota gũkweherera tu bara nyingĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ mwena wa nake mwena wa iritu makohine maragucaniria hihi mwena ũmwe makona sawa ketukĩikare arĩa angĩ no toguo Wanjiku aroiga ona kũrĩ na angĩ nao hihi nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩroka akorwo rĩu nĩ ningĩ ena thĩna wa meciria nĩ maũndũ marĩkũ caregiver abatiĩ gũkorwo agĩka na kũrĩ ciana iratwĩrorera ciũkĩra ũmũthĩ ciauga haya ciagĩrĩire gwĩka atĩ gũtigĩrĩra atĩ aya akũrũ aitũ nĩ makũra na gĩtĩo nĩ twambe twĩtĩkĩre atĩ o rĩrĩa mũciari arakũra nĩ tũrĩkoragwo tũkĩrĩ expect akorwo nĩ dementia icio nĩ cikũmanyita nao aciari maikare makĩmenyaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩkũra nĩkĩ kĩngĩnyita ta rĩu ũroiga kũrĩ ciana irathi igekora itirahota gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ hagĩire ngucanio na he mũndũ ũrona tondũ ndathi kwarĩria mami kana ndathi kũrehareha naya nĩ gũgũthũka rĩ kenjehere aka withdraw na withdraw nĩ method njũru mũno ya resolve conflict na nyambe njuge atĩrĩrĩ kũhĩtania gwa ciana nĩ ũndũ wa aciari nĩ makũrire rĩ ti ũru conflict ti njũru mahĩtia ma conflict mokaga atĩrĩrĩ yatuĩka too frequent kana mwarĩmwo nĩ kũmĩ-manage so nĩ twagĩrĩirwo tũikare tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ tondũ mũciari nĩ oka ahana ũũ rĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa gũcokanĩrĩra twĩyũrie tũrĩkagĩra mũciari atĩa tũgayane mawĩra no tũgayane angĩkorwo nĩguo tũkwĩ tondũ ta rĩu angĩkorwo ithuothe twĩ Nairobi rĩ tũtingĩtiga wĩra ningĩ nĩgetha tũke ithuothe tũteithie mami na ona mami kana baba hĩndĩ ĩno arenda ũteithio ũyũ ũrenda mbeca icio tũthire gũcaria Nairobi koguo angĩkorwo no tũiguanĩre tũrĩ aciari tuge nĩ twandĩkei mũndũ mũgima aikarage na mami ĩyo no solution ĩngĩ kũrĩ na atumia kana athuri nao toguo my friend araiga haha atĩ nĩ aganu ningĩ no mũkũbatara gũikara thĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa tũtirĩ na option ya kũmũtiga mũciari ndarĩ hĩndĩ agatigwo na ndagatigĩka tene na tene until the second coming of the Messiah mũciari ndagatigĩka ona warakara ona angĩkorwo ndetĩkĩtie Jesu ona atetĩkĩtie ona kwetĩkĩtie Saitani mũciari ndagatigĩka agĩkũrehire thĩ agĩkũrerire we hau rĩ tũgiane na nginya mũico wa mahinda kinya rĩrĩa thĩ gathira so rĩu haha aciari marĩrĩa makũra tũrabatara kwaranĩria mũno we need a lot of dialogue gatagatĩ gaitũ ithuĩ twĩ ciana na korwo he mũciari ũmwe ũtigarĩte na mũciari nake rĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraria rĩ nĩ atigage kuona taradithronwo nĩ ta thuri rĩu mũkĩaria ũrĩa mũrĩ mũbataraga akorwo mũtina mũconsult akona aya mareciria ndĩ mwana ũguo gũkwĩragwo atĩ meciragia mũndũ mũkũrũ akũra atuĩkaga ndũnatuĩka mwana no ũgĩ wathira wongagĩrĩrwo ũngĩ atĩ mwĩciragia ndakũra nĩ ndakĩgire na moimĩra mũthimo ũyũ wathire njiguaga wanyihanyia wongagĩrĩrwo ũngĩ so hĩndĩ ĩrĩa tũroya akorwo nĩ ta an elder brother tukamwĩra nĩ twĩcirie ũhoro wa baba kana ũhoro wa mami we ũikarĩte hau rĩ tũtinakweheria gĩtĩ-inĩ nĩ wathi waku tũrongongerera nĩgetha tuone ũngĩikara wega atĩa no kwaria no mũhaka twarie nĩ ũndũ waku na no mũhaka twarie twĩna gĩtĩo nake mũciari hĩndĩ ĩrĩa twamuonia ũguo rĩ ũhoro ũyũ ũkugaga atĩ tũrarorwo kũringana na ũrehaga kĩ atĩ kana mbuti nĩ njihũru hena mũini ũrainire atĩ tiga nake ũcio niĩ njũkaga na mbuti ĩihũire no kwĩ mũndũ ũngĩũka na mbuti ĩihũire no ndarakũrũmbũiya ndarĩ na ngoro both ways tondũ niĩ ndahota gũkorwo hinjũkaga na ciringi icio 5,000 kana 3 no ngoragwo hingo ciothe ngũrũmbũiya kũu kũrathiĩ atĩa no we ũikaraga wacitũka ndwĩrĩga mũciĩ ũkaiyũria indo mbuti na mũciari akũrarĩ it's not about food nĩ arenda psychosocial support hakiri ciake akaria agathikĩrĩrio agecokera na nĩ arenda ona gũthikagĩrĩrio na kũmuonaga kaingĩ nĩgetha atige gwĩcokia yes na muoka rĩ to kuoneka hau mũkarekarie nĩgetha agĩtige kũmũhe mahinda yes ona korwo nĩ wana araria mũkĩĩra nĩ inyuĩ mũĩ nĩ wana no we araria nĩgetha mũigue ndiokuo no mwambĩrĩrie nĩ karori gũkũ nĩ ni njugaga mũimire mĩthirimo-inĩ yakwa ndĩmũkinyĩtie haha itoĩ ĩyo mũreta nonsense rĩ mũkamũreka verbalize eitũrũre na mũkiuma hau mũrĩtigaga mũthuri kana mũtumia ũiyũrĩrĩirwo mũno moima gũkũ
na mareka njuge uria ngwendaga andu akwa moima guku othe no na kinya ringi ni utete gitaranio no o uguo waririe uguo wika kuguo andu akuru ni twagirirwo na ithuĩ twa jukumu ya sensitization awareness ya ithuĩ ciana ati muinuka mucitigai gutua ati mamu wanyu kana baba wanyu ndaramenya undu mweka uria mureka mukamuhe platform yake akiriwe speaker thiini wa assembly na ngwenda ku interject hanini ona tukiga uhoro iyo conflict ukugwetete ri conflict ciku thiini wa families rimwe ungiona muciari hena gathina ri do treat tare o wika muciare muci ucio no hige matu acio macage matu ucio tukukora tukirora uhoro ucio wa conflict atiriri Joseph yes we ukiri thiini uhoro wa ugima wa mwiri na ni ndakiona maundu maingi maria turagweta genealogy that no tumenye maundu tamane magakora maitu ni magakora baba kuringana na uria muhiriga witu wana gacumbi ni gokaga ni gacumbi ni kai sukari ngikugwa gathakame ni kahanyukaga ni tutukaga ni tutayaga gitaranio ma ni maundu muciari agikora we mwene na ciana ciake magire gukorwo makihariria ni arabatara ndawa maita maingi kora tuka insurance companies hena miaka itoyaga ona toro universal health care na iria yo ne policy bati gutinde ku orwegi universal health care hari horo wa ito ni marabatara ndawa ona tukiuga ati to mbeca ri ni arabatara kuona ndagitari wa contact consultation ni ngiri imwe yet maheni makoretwo guku ati andu akuru ni maraheo mbeca tukori horo wacio matuna maendera cha mautoro magatara kwa kuria umite ugakora andu acio matiraheo mbeca riu tukariguo makihenirio niki riu gukora muciari ni ararakara atwarirwo karika mwana kanini kahana ka mwana wa muri wake ati ino ni bengi mbeca ni arahenio itiroka maundu macio mogima wa mwiri magire gwikwa ati tunakorwo ndiro ntawe kuraya muno baba wega muno ona ndo ndaguteithia kwivaka niguo ona ndiho by the way no we no heo cia kuru acha dikinyetie hau thiku ciakwa ni nini tono ni 2021 tu ndira kinya ha 2024 na ku acha riu tucoke ha mundu kwihariria na Kenya behutie kirikano hanini njari horo wa nuhu na nakere yake atatu na mwanake wake warehire thina ona njaga yao ndamukavire no itinda wathiete kunyua mikembe agaikara uru ithe reke ngwire athire kunyua mikembe kegwire horo wa andu aya akuru to niho turi una go horo wa psychosocial support ni kuga atiriri ono githoma na kirikano ni githite ko atiriri we nae mwana ciana ici ni wega murore aciari anyu makura na tha riu hau niho turi haya mugiku nake koiga atiriri ni wega muno we mundu munyinyi ugiteithiriria thoguo na ona ria tete gitaranio na ukamuhumbirira njaga yake hau niho turi uhoro wa dawa uhoro wa ukuru wa kiria ririkana ciega ciake ni irakura immunity na igoire na koguo ri ni expect ni undu wa lifestyle kana tugaga we are what we eat ni tucenjeti muno for the last 100 years away kutukajia kuria irio cia mihiriga mingi muno koguo andu ara turakora mena 65 years 70 years ni andu mareheirwo irio cia mihiriga mihitanu titoria guka mahanaga guka riu mai own grandfather acha na koguo ni undu ucio ri miri iyo itu ino yao ni cenjeti na koguo nikio gukora mena thina ha cukari kuriru tiarekeria tutihae cukari tene mena thina wa hypertension ici iragwetwo ona cancer ni no ni ukire ndoginye tuharirie guteithia andu ariku no tunginyitanira atia thirikari no ya mugatheti Uhuru Kenyatta ni rakigeririe kana ni geretie muno ndu akurehe universal health project ino ekuo at the same time mbeca ici iraheanwo cia ukuru ni irateithia mundu akagĩa muhoko wa rucio na akona 10 yake at least ikariha NHIF harĩa ingĩenda kuga ni atiriri mundu akinya miaka ingĩ especially kuma 65 ni aheo medical care to ni hĩndĩ ĩyo ena cancer ni hiyo ena cukari ucio ni hĩndĩ ena BP ni hĩndĩ ena kĩrĩa kĩngĩ na ateithie na ngeria uhoro wa gukorwo hana ta muheani wa dawa kana pharmacist tukorwo na thina tondu riri aingi aitu ithui tuiciragia ore tuguthondeka dawa tu mbeca tu at the advantage ya uyu murwaru he tagikirore wone
mundu mukuru nia family support yake ni poor kana mwanake wake na iritu wake kana andu ake ri matire monera mahinda maria magite macio wagweta arionaga ria problem akakorwo na kindu twitaga psychological pain kaida twikire murigo kuri andu aya mwathani jeheria ngane kunye ukirugwa keira ngano no makinyaga nyakambiria kuririkana aria makuire ni tondu riri euragia atiri githengania itu ndathire ona ningi jeherera eherera ni mathina maria arona guku niki tondu inyu mwako muri aciari amina ciana cia mundu uyu ri muraria migambo uria murenda kugayana mugunda wake kana kanyamu karia anyitite akiiguaga muracoka emwe ni muracokanĩria ciugo itaira kuri wo mukaga kindu gitagwo humility kana hiyo cio kana integrity ni mwagire aracoka angikorwo ni muthuri kana ni mutimia eko ni muthuri he uria aroraga maundu na maita maingi athuri ni makomitaga kinya suicide na njira interesting ni akwinyuira tu gacohio uguo ari muni uguo ni akuikia matangi-ini maria akite mai kuu na ningi muno twi manathie na njira iyo haya no mutimia ri ni akorwo ni na undu ungi wa gukorwo ni agereire stage ino yothe no kuru wake nake ona tena wira wa rucio guikara na ciana cia mwari guikara ciana cia kiria kuguo wira ndunathire tondu ni amurera acha ona ciarai muke ndimurerere ni akumurera na wira na ira kwe maajiririe ni no muthuri akorwo na githina kingi hari ni agwata horo wake giver na waganu wa thuri ni tuombirwo ru ni ngai turi athuri ni kenjuge uguo ati mutirateteka ati anatiga uteteka ati maundu ma igui ma mwiri matithiraga no kuru titatimia wituga women na biological men ya miaka 80 haiya we thaka nake ni ukuhirira mariku ihu yes aikona ri kwa ciake wega kwa ciake wega ki na riu tondu ahanire ta kiana gikuru mwana mukuru nona gutiri kindu ndurate kwiro no kuhirira ciana maho we tabonyitorera hau baba akigwa maundu maria turaria muthenya wa umuthi tukomba guikiria twina Joyce Wanjiku Kairo twina Joseph Gacathuku na ningi twina Mere Gacaro tukiaria uhoro wigie akuru aitu tuko tugicokeria haro cia micina cio ikoragwo ihana atia na uhoro wa kana nima mbeca cia akuru ni ikoragwo kuo kana itire kuo ni iraheanwo no raria treasury ni rutaga mbeca icio kana hihi ni maheni wira wa atumia account tukometa mami mwega kana women rep niki matakinyagira maundu maya mathi na mbere county ni iramenya the data ya andu aria akuru guku tanyirite cirario muno tondu wa Wanjiku Murang'a Kiambu Mwea na kuria kungi twikirie tugicokereria kahinda atari haraya.